Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ aikari itũũra-inĩ rĩa gĩcigĩrĩra mwena wa Kĩbĩbĩri nĩ marokire kũigamĩro yao thĩ na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ barabara-inĩ nene ya Kuuma Olkarau gũthiĩ Njabi-inĩ magĩtetia gũthũka gwa bara ĩmwe mwena ũcio. Aikari aya nĩ maugĩte nĩ ndeto ya kĩeha kuona itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩna ũtonga wa mahiga rĩkĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa barabara gũkũ mahiga marĩa menjagwo kuo magĩtwarwo kũguna mũingĩ wa icigo ingĩ. Ithuĩ twĩna thĩna mũno tondũ tũrĩ arĩmi na gũtirĩ ũteithio twĩnaguo tondũ wa barabara tu na ũtigĩrwo kĩngĩ twendaga tiga bara. Akorwo nĩ atumia makĩheo ciana makuagwo na makotoni na nĩ ũndũ wa thĩna wa barabara. Itũũra rĩrĩ tũtirĩ bara na tũtirĩ ateithia. Tukiingira kaunti-inĩ ya Murang'a, gikundi kĩa maabithaa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ Commissioner Mohamed Bare ũnyitanĩri-inĩ na ene matatũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ matabanirie mũcemanio makĩarĩrĩria maũndũ megemaine na rũhonge rwa ũkui mwena ũyũ. Jukumu yetu ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaotumia hizi SACCOS, wenye SACCOS wao pia wanapata usalama ya kutosha ya barabarani, usalama ya gari ya ndani, usalama ya kila aina. Kũngĩ nĩ atĩ mũndũrũme wa mĩaka 22 ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ndagĩtarĩ wa ndawa cia kĩmerera kuma taũni-inĩ ya Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ ekĩtio ngono agikuruhanio na mahĩtia ma guikia mwana wa mwaka umwe maĩ-inĩ matherũku itanya rĩrĩ kũhonia mwana ũcio mũrimũ wa meciria ũrĩa ũĩkaine ta cerebral palsy na gũcũngĩrĩria mwana ũcio gũkua. Nilimpea mtoto kamweka kwa maji. Mtoto alifanya hivi akiwa kwa maji na amekauka. Kumtoa hivi kulikuwa kumechomeka, ngozi imetoka. Muthiani ati igoti rĩa gĩgatiba nĩ rĩtĩkĩrĩtie gũthitangwo kwa aruti a wĩra kambuni-inĩ ya wendia wa maguta ya Libya Oil arĩa maikĩtio ngono nĩ maabithaa borithi na mahĩtia ma gũbunja nyũmba ĩmwe na kũiya indo cia mũigano wa mirioni 1.5. Mũcirithania Chacha Mwita nĩ ugĩte atĩ ona thengia wa cira ũyũ gũkorwo ũteanĩirio rita rĩa mbere mwena wa thitango rĩ na kĩhoto gĩa gũthitanga ekwĩrwo na mahĩtia maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.